Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
gĩteo nginya mũkĩre kĩnogamĩte yuka itũrũhiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
mũkĩirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũnene Ngai we mũtugia mũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai, na nĩ ndirikanĩtwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, na ngakenio nĩ thayũ wa Mwathani, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. We ũhana atĩa? Nĩ warahũrĩtwo nĩ Ngai? Nĩ ũingĩrĩte gĩkeno-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwarahũrwo? Nĩ ũraririkana kwarahũrwo nĩ kĩama kĩa Mwathani? Ona gũkorwo wĩna hinya ũcio wĩnaguo rĩ, nĩ ũtugi wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe nawe ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, tũgĩtĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nao. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire nao, na andũ arĩa makindagĩria wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega gũtĩĩa Ngai, na nĩ wega gũtungata Ngai na na roho, ũtarĩ na ũndũ wĩhithĩire. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, nĩgetha tũrie rũtha tũkorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtigũcenjia mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, ona miugĩre itũ ya maũndũ, na tũtiĩgarũrũka meciria maitũ, tũtiĩgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Ona angĩũka hana atĩa, ona atariĩ atĩa, ithuĩ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩhokeire, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũhete, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũnengerete. Ũguo tũkũhoya Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, na nĩ twakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndaya gũkorwo nĩ ndĩcirĩtie ũru, nĩ thugundĩte ũru, nĩ njikĩte mawĩhia na mawaganu. No ndagũthaitha Ngai, hotanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ, reke tha ciaku cinginyĩrĩre, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ngocete, na Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Ngai ũtarehage confusion ũtũũro-inĩ wa mũndũ, Ngai ũrehage wĩtĩkio na ũhotani na gĩkeno kĩnene. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhoro wa ma, ũrĩa ingĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhonokio, ona thũ cia kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
tũtiarĩ na mĩri, nĩwe watwĩkĩrire mĩri, nĩwe watũhotanĩire. Na tondũ nĩtũrũmĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, Ngai reke tũgũtungate tu tũtarĩ na ũhinga ngoro, ona tũtarĩ na meciria mathũku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ũthurĩte, na aya wĩkĩrĩte mĩri mĩega na mĩrũmu kiugo-inĩ gĩaku. Aya Ngai kĩgongona kĩama marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Nĩ thengiũ Ngai, tondũ nĩũmehereirie roho wa kĩagago. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa na atumia othe, ndamaiga moko-inĩ maku. Aya Mwathani mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa ũmenyo, mahe roho wa ũtaũku, no mahe roho mũtheru wa kiugo gĩaku, nĩgetha mataũragĩre ũrĩa ũrenda. Ti ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa maũndũ matiganĩte motonga, no nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, na nĩ ũingĩ wa kiugo gĩaku nĩguo twĩrirĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ wiki ĩno, tondũ ira tũtinahota gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai twakũhoya tũhe bĩba, no tũhe gwĩtĩkĩrĩka. He bĩba Mwathani kĩroko gĩkĩ, nyita guoko arĩwe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩhota Mwathani gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa tũrĩ mathaa-inĩ mamwe na arĩa kwa warĩ mũthenya mũno. Ndaria kĩrathimo tondũ mathaa nĩ matiganĩte thĩ ĩno. Kĩrathimo gĩkĩ ndĩraria gĩgũkinyĩrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũranjĩrorera. Hinya wa gũtoorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Nĩwe ũrathimaga andũ aku. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rathima mũndũ ũyũ Mwathani, rathima mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩaria kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩra ũrĩa ngũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndũkanareke njagage, ndũkanareke njũrwo nĩ hinya. Namo magongona mothe marutagwo nĩgetha ngũe thire, athuri aya makue mathire, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makue mathire. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Paulo oigire angĩkorwo gĩkuũ gĩake nĩ umithio, na gũtũũra muoyo nĩ maciaro. Jehova, kiugo gĩaku ũguo nĩguo kĩroiga. Reke ngĩtũũre muoyo, reke angĩkorwo gĩkuũ nĩ umithio, reke tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo tha, iguĩrĩra ona arĩa tũrutaga wĩra nao tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũrutithanagia wĩra nake, ũtarĩ ũhinga meciria-inĩ, ũtarĩ meciria mathũku, ũtarĩ roho wa ndĩra thĩ, ũrĩa warĩtio nĩ Daudi, ũhoro wa mũndũ ndĩra thĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Daudi oigire matingĩtũũrania na mũndũ ndĩra thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na andũ arĩa ndĩra thĩ.
nĩo tũrutaga wĩra nao, nĩo tumagaraga nao, nĩo tũikaranagia nao, nĩo tũcemanagia nao. No Daudi akĩanĩrĩra akiuga, mũndũ wothe ndĩra thĩ ndangĩtũrania nake nyũmba yake. Ngai o nawe ndũkanatũranie na ndĩra thĩ nyũmba-inĩ ĩno, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku na nĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya nĩmatũranĩtie na andũ ndĩra thĩ arĩa marutaga mawĩra nao, ndamatigithũkania nao, arĩa mamathiagĩra, arĩa mamonagĩra, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamendagĩra maũndũ moru nĩgetha mabutwo mawĩra, ndamatigithũkania nao. Roho wothe wa kĩũnũhu ũngĩkorwo ũcereire mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai nĩ ndamũtigithũkania naguo. Roho wa gĩkuũ, roho wa mathĩna, roho wa maruo ma mĩthemba yothe, twetigithũkania namo, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ marotete iroto, ona ithuĩ no tũrotete iroto. Jehova nĩ warĩtie kũgerera iroto-inĩ, nĩ warĩtie Mwathani, nĩ ũgũthũkĩte, nĩ warĩtie na mĩheehũ, na ũkaria na hinya, na ũkaria na njĩra cia mĩthemba yothe, cioneki-inĩ, iroto-inĩ. Ndakũinamĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, tondũ ndũhithĩtie andũ aya ndundu, namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie maitũ, Jehova, magatũma warie na iroto na cioneki. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũgatũnine Ngai, ndũkareke thĩna wa ũru wothe na ũru wothe ũtũkinyĩrĩre, kana ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ monete cioneki, na cioneki ici nĩ ciama nĩwe warĩtie, nĩwe ũguũrĩtie. Ndũkareke tũthire, ndũkareke andũ aya mathire, tondũ nĩ aku we Ngai kĩgongona kĩama. Ona niĩ ndũkareke thire, ona mũciĩ wakwa ndũkareke thire. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno meruo. Ndahera mawĩhia na mawaganu, nguĩte mũrigo wa thuri aya, nguĩte mũrigo wa atumia aya, nguĩte mũrigo wa anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũrakarĩte nĩ roho wa ndĩra thĩ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũgũkararĩtie, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũrekere. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkanareke nyingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kana macindano ma wĩra ũyũ. Ndũkanareke ngĩe na meciria mathũku, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa ũtonga wa thĩ. Ndũkanareke Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njage gũthikĩrĩria mũgambo waku, thikĩrĩria mũgambo wa mũndũ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njagagie kanitha ũyũ, njagagie kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa maũndũ ma mũhuro wa riũa. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũũgĩ, na ũhe Roho waku Mũtheru anjĩrage ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga. Na tondũ wĩ Ngai, twarana hamwe naniĩ. Ũguo noguo gũtwarana hamwe na athuri aya, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ngai, ndaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, ndaneana biacara citũ moko-inĩ maku, ndaneana mawĩra maya tũrutaga, maya twandĩkĩtwo moko-inĩ maku. Ngai, ta ũrĩa tũraga muoyo, tũtikwĩhoka mawĩra maya, nĩwe tũkwĩhoka. Tũtikwĩhoka biacara ici, nĩwe tũkwĩhoka. Ngai, tũtigwĩtĩkia mawĩra maya, nĩwe tũgwĩtĩkia. Tũtigwĩtĩkia biacara ici, nĩwe tũgwĩtĩkia. Na tondũ nĩ ũtoranagia, tũtoranĩrie ũru wothe, tũtoranĩrie mbara ciothe kũrĩa arĩa tũtindanagia nao. Nĩ ũtũrutĩte Mwathani kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka. Nĩ thengio nĩ rebu ĩrĩa tũkinyĩtie, nĩ thengio nĩ harĩa tũkinyũkithĩtie. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Thuthuria mĩciĩ ĩno Mwathani, wone ina maruo na mathĩna. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ũhinga, nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte rũmena. Jehova handa wendo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ngucanio, Jehova handa wendo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia mĩciĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai we ũrĩithagia, rĩithia ũtũũro wa andũ aya. Ngai we ũthuthuragia ngoro, thuthuria ngoro cia andũ aya. Ũmehokere maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ thengio, nĩ twakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũũru wothe ũrĩa tũngĩathĩrĩrio nĩ ndaimono nĩ tũreganĩte naguo. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Ithuĩ tũtikuonja, ithuĩ nĩ tũtikũrwara, tondũ twĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuongerere mahinda na matukũ na mathaa nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩwe watũkũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũheaga ihinda rĩa kwaranĩria nawe, ona no ũtũheaga ihinda rĩa kũhoya, no ũtũheaga ihinda rĩa gũthaithana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa wĩra ũyũ twĩhokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church. Ngai mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa online members. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na tondũ wĩ mwĩhokeku, ndatigithũkania igongona ici na ũũru wothe wa Saitani. No thamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Twahoya gũtungatwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Ndahitha igongona ici handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Na tondũ Saitani nĩ ang'eng'anĩte na wĩra ũyũ, atigĩrĩre nĩ aũgũithia na nĩ aũharagania, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Mũbango wothe ndaimono irabanga nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki, igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited, igũrũ rĩa Theophilus Church, ona igũrũ rĩa Sirikaya, ndungata na ngombo cia wĩra waku. Mũbango wothe igongona ici ũngĩbangĩrwo nĩ ndaũbangũra. Niĩ nĩ niĩ ũteithĩtie, nĩ niĩ ũtongoretie, nĩ niĩ ũhete ũũgĩ na ũmenyo. Na tondũ ũmenyo ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ ndaimono. Tondũ ũũgĩ ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ Saitani. Na tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, onekanĩra wĩra waku na ũhoti waku wonekane. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, torania mbara ciothe, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocetwo. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa kũhunithia, roho wa premature death, nĩ tũreganĩte nacio. Roho wothe wa kũhunithia twawacokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ene cioneki manakua, kĩoneki gĩkahuna, gĩkĩ gĩtikahuna nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nayo premature death, roho wothe wa death, ndaũcokia kusimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ũtũũro witũ na Reverend Rachel, marutĩtwo nĩ arĩa tũĩ mũno na arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno, ona arĩa matatũĩ, twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeohithania na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũthamakaga thamaka, we Ngai ũhotanaga hotana, we Ngai waragĩrĩria wĩra waku warĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo kwarĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, ũguo nĩguo ũkwarĩrĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ arĩa maranyuma thutha matithũire. Nĩguo Jesũ Kristo aririe na arutwo ake akĩmera
aya matituthuire na nikio maukiraga rucini tene mahoya-ini ma rucini nikio marigagiriria kuhinga kigongona mahoya-ini ma hwaini uguo wi Ngai iguru ritu wi Ngai mwihokeku nindagutia nindakwambararia nindakugoca muno we niwe ugutura otore otuire we niwe Ngai uria ngwihoka niwe Ngai uria ngwambararia Ngai ugunduraga maundu Ngai utharagia gikuo Ngai uhandaga muoyo Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga we Ngai uyuirwo ni tha njiguirira tha igwirira thuria ya tha igwirira atumia ya tha na anake na airitu na ciana nyinyi wira waku Mwathani ni nginya ungirugama kiugo giaku ni nginya kingihunja thi yothe wihokeku waku no nginya wonekane gutiri Ngai ungi tawe gutiri hinya ungi ta waku tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai ngeni tutikuinamirira Ngai cia fedha na dhahabu tutikuinamirira Ngai cia mahiga kana cia miti we niwe tugutura tuinamirire we Ngai utacenjagia na utagarurukaga we Ngai uyuritwo ni tha no tugi we niwe ngutura nyambararitie wi Ngai we niwe ngutura ngocaga muriithi mwega we niwe ngutura nyambararitie mwene uhoti we mwene riri ni ndagutia we mwene uhoti ni ndakwambararia ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ni ndakwenyihiria muno Jesu kigongona githeru ni ndakwambararia muno we uyuirwo ni tha we uyuirwo ni utorania guoko gwaku kunyitaga muoyo kurikiriirie na gikuo ni uthengagia gikuo kahanda muoyo ni uthengagia thina ukahanda utonga tondu titheru wi Ngai ndakwambararia muno na ndagutugiria muno Jesu kigongona githeru ngiguthaitha witikire guturirikana na gutuhotanira tutigithukanie na ruo ruothe tutigithukanie na ikuo ciothe Mwathani tutigithukanie na ndigano we uyuirwo ni tha we uyuirwo ni uhoti Ngai wakwa Mwathani wakwa ni kuri mahaririirio matigana na athuri ao kuri mahaririirio matigana na ciana ciao kuri mahaririirio matigana na andu ao ndigano iruo no we tondu ni uiguaga tha we tondu ni uthamakaga thamaka we tondu ni uiguaga tuigue rucini ruru muthamaki wa thamaki mbara iria daimono ihaririirie ni nene uru uria Saitani ahaririirie ni munene no ni ngugutia we utatoragio ni mbara ni ngukwambararia we utatoragio ni uru ni ngukugoca we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga ndigano ya ikuo ni ndamikanja thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru Jehova tutietigana na aria twendaine nao ni undu wa ikuo tutietigana na aria twetanitio nao ni undu wa ikuo ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rirogocwo ndigano ya ciana na aciari ni tondu wa ikuo ni ndamikanja rucini ruru ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we muthamaki uthamakagira ngoro na meciria eheria ndigano eno Mwathani eheria njatukano eno Mwathani eheria ngapu eno Ngai ya ikuo cia mithemba yothe ithuĩ niwe twihokete na niwe twetereirio tutongorie niwe twetereirio tuturie muoyo niwe twetereirio tuhotanire ritwa riaku ni itheru ritwa riaku ni itheru Jesu mwana wa Ngai uria wi iguru muno ritwa riaku ni itheru wi mutheru Jesu muthamaki wa thamaki wi mutheru Ngai ndigano ya muthuri na mutumia ikuo iria ihaririirio ni daimono ikuo cia andu anyinyi Jehova ni thengio ni tondu ni uguuritie no konania ndigano eno ndathaithanirira micii minyinyi ndathaithanirira na keya na iritu aya mahikanitie mahinda maria turi Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria muoyo ndaria hotani iguru ria ihiko-ini ici
nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ihiko citũ ciĩ moko-inĩ maku. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩrega, nĩ ndarega na njatũkano nĩ tondũ wa ikuũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ona ithuĩ ndigano ya andũ arĩa twendaine nao ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, rĩithia meciria maitũ, rĩithia ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũkĩregana na ndigano, ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũranjĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre. Ndigano nĩ thagathagĩtwo, ya mũthuri mũnyinyi na mũtumia mũnyinyi, ya mũthuri mũkũrũ na mũtumia mũkũrũ. No we thamakaga thamaka, we Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgeraga njĩra itakũgocithagia, nĩkĩo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Reke ndĩgũthe gĩthũri arĩ niĩ, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma waganu, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩ thithi. Ndagũthaitha ũndekere, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Mawaganu makwa mothe nĩ ũmoĩ, mehia makwa mothe nĩ ũmoĩ, ũhũthũ wakwa wothe nĩ ũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha. Tiga kũrekereria ndigano gatagatĩ-inĩ gakwa na kĩgongona gĩkĩ. Tiga kũrekereria gĩkuũ gatagatĩ-inĩ gakwa na athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na kĩgongona gĩkĩ. Tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na ciana ciake na bamĩrĩ yake. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, twehererie roho ũyũ mũũru, twehererie roho ũyũ mũũru. Roho wa gĩkuũ nĩ ndaũkanja, roho wa kũnũha nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjigua, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wathikĩrĩria. Eheria roho wa ndigano Baba, eheria roho wa ndigano Ngai wakwa, roho wa ndigano ya gĩkuũ. Ũthengia Mwathani, nĩ ndaregana na premature death. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũranyonirie atumia ethĩ makĩrĩra nĩ tondũ wa ndigano. Ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndĩronire athuri ethĩ magĩita maithori nĩ tondũ wa ndigano. Ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndigano ĩno mĩthĩngie Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha. Jehova mũthamaki mũrĩithi mwega, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ruo rũrũ nĩ ũrũĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, meciria-inĩ makwa, na tondũ nĩ ũguũragia maũndũ mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũgĩũka kũrathima nĩ waragia, ũgĩũka kũnũha nĩ waragia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũcoketie muoyo mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, we ũcoketie gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ũguo noguo gũcokia muoyo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, noguo kũmatũũria muoyo. Tũtũũrie Mwathani, nĩ tũgũgũtungata. Herete mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha,
Ritwa rĩaku reke rĩonekane, hinya waku reke wonekane muno, utugi waku reke wonekane muno. Tweiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tumenyete we nĩwe Ngai witũ. Tũgĩgũthaitha weherie ndigano ĩno ya ikuũ cia maũndũ matiganĩte, ya ikuũ cia mĩthemba yothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twetiganĩria moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ, we nĩwe gĩkeno, nĩwe ũhotani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Mwikaribu sana arĩa othe tũranyitanĩra nao, arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa studio nao. Twĩna Milka Kariuki. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa TV, na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ aromũtũria na mũtuge na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ibuku ritũ rĩa Jeremia 18, na tũgũkorwo tũkĩrĩthoma, na nĩ ibuku thomete mũno. Ibuku rĩa Jeremia 18 rĩ, angona nĩ ihũthũ kũrĩ ithuĩ, tondũ gũtirĩ ũtoĩ ũhoro wa Jeremia 18, ti aingĩ matoĩ ũhoro wa Jeremia 18, na tũtikuga nĩ tũmĩoĩ, na ndikuga nĩ ndĩmĩoĩ, no tũkwĩrekereria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũrute arĩwe kũrĩa tũtoĩ tũmenye, na kũrĩa tũtataũkĩtwo tũmenye, nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũtungate maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga mabuku mangĩ tũgĩthoma nĩ mangenagia, tondũ korwo mũndũ no aingĩrĩre gatagatĩ wĩna ũthũ nake rĩu ũthiĩ ũmũhe ũhoro wa Jeremia 18, kana igue kĩhunjia handũ ekuga nĩ wa mũtema, no ndamenyete atĩrĩrĩ nĩ rũgendo twambanĩrĩirie, rũgoka rũkĩte, we nĩ kiugo kĩa Ngai ũrathoma. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie thĩinĩ waku we nĩkĩ ũrĩ womba gĩkombeka thĩinĩ waku, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ weka na ũgatuĩka complete, ũkona ũndũ ũcio nĩ niĩ ndambĩrĩirie na nĩ warĩkire. Ũndũ ũcio rĩ, haiya, ona ndieciragia nĩ ũgũkinya hau. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona ũkĩambĩrĩria process ya gwĩka maũndũ maingĩ marĩa wĩkĩte rĩ, ndweciragia ona nĩ ũkumĩra nginya hau rĩu umĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũũgĩ no thundũri wa maũndũ nĩ ũmenyo wa Ngai witũ. Ngai nĩaheanaga ũũgĩ thĩ ĩno, na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũmakagia, Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your sister ona mũciaranĩirwo. Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your brother ona mũciaranĩirwo. Na Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩguo ngwendaga kuga. Ta rĩu rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ andũ amwe anyunjaragia nao na thimũ, ngaigua ngoro yakwa nĩ yakena na nĩyenda mũndũ ũcio, tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ arakũhe kiugo kĩa ũũgĩ, nĩ arakũhe kiugo kĩa ũmenyo, nĩ mũrorania mũgwĩka atĩa, mũkũgerera njĩra ĩrĩkũ. No kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩfail thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ nĩ gũtua nĩ moĩ kũmba no matiũĩ. Andũ aingĩ ũũmbi ũrĩa menaguo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, nĩ wa kũiyĩra. Ũũmbi original rĩ, wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe wĩna ũũgĩ waku wa mwanya. Ta njĩra atĩrĩrĩ,
wakirire ati ugiciria haya na no nyume bururi wa Kenya thie bururi wa ageni wogeni wa mbere ndui Kiarabu ndui Githungu ona Githweri ndui ciugo ithatu no wakinya kuria ri Ngai uyu wakuheire uge wa gutwara bururi-ini ucio ri akihuthia rurimi ona ndonyuma giguthikiririo kiarie mariga ucio no ng'ania witu. Bwana asifiwe sana. Tondu niki Ngai angikuhe ugi na gutongoreria ugi-ini ucio ni ahuthagia maundu maku mothe nginya na mikire ya maundu. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu ungirwo ni baba wanyu explain uria tajiragia atiriri ciana ciakwa wejo jikiarie tajira atiriri na aikarite hau na kiboko na niwe muciari no muciari ndirenda unjire atiriri woimire guko gwakwa atia ugithi gwituria Nairobi ugi succeed ukiona mucie waku ukiona mutumia na niwe aikarire na riu witagwo muthuri na ni witagwo baba ndungihota ko explain ni ugi wa Ngai no cio ni ubi wa Ngai wondo waku. Bwana asifiwe sana. Wiru atiriri itajira atiriri Roici Muthoni mwina wa Ithira na Benedita mujire atiri na Margaret wa Ngari mujire atiriri ni baba wanyu aikarite hau na gicami na mwaga kunjira inywe ndikumugaira mugunda weciririe atia ukiumagara na wakuma oimagara ri ni wahotire guthomithia ciana ni wahotire kwibanga maundu ona wina kaploti ugurite weciririe atia ni Ngai wathu wombire undu thiini waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Ungiroro na wicokie na thutha ri uine rwimbo ruria rware varecho ri wihugure ri no wone haya maundu maya mothe ndireka ni Ngai. Maundu maya mothe ndireka haha hatiri uhoti wakwa ni uhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No gakoraga ati kundu kuria ni wambiriria kugia na authority ni tondu wa wega wa Ngai, ni tondu wa utugi wa Ngai. Ngai ni atuteithie. Rekei tuingire thiini wa Jeremia 18. Maandiko maroiga atiriri ino niyo ndumiriri iria yakinyireire Jeremia yumite he Jehova gukiranwo atiri kaune kamraini ka mbere atiriri ino niyo ndumiriri iria yakinyireire Jeremia yumite he Jehova gukiranwo atiri ukira. Bwana asifiwe sana. Uikuruke ukinye mucie wa mumbi wa nyungu na kuu nikuo ngukuiguithiria uhoro wakwa. Ndakwiririe atiriri kuma Jeremia 15 ri githomo giguthi gicenjetie kia Jeremia na gwiciria riu ni taukitwo haha riu Jeremia umenye ndarathaithwo ndika ni umenyaga ni hari hindi ikinyaga na ni hari refo ukinyaga witikio-ini ukaga guthaithwo ni Ngai. Akona atiriri mundu uyu ri ni maitho matigitie kuhonoka, mundu uyu ri ni matu matigitie kuhonoka. Ni ngumuruta uhoro wa kuigua, ni ngumuruta uhoro wa kuona nigetha ataukwo. Mundu ni ngumuruta uhoro wa maguru, ni ngumuruta uhoro wa moko. Na Ngai ni uyu ndomwe wa Ngai witu ndanogagio niwe. Ni uri wamenya Ngai ndanogagio niwe? Ni uri wataukwo ati Ngai ndanogagio niwe? Ni uri weciria ati Ngai ndanogagio niwe? Ni uri wamenya Ngai ndanogagio niwe? Na Ngai no akurute kiga kimwe gakuruta uhoro wakio atekunoga
kiu kingega kuruta uhoro wakio atekunoga tondu nanogagio niwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanogetio niwe na ndakanogio niwe. Ngai akanogio ni waganu uria wi thiini wa mundu kana uria wi thiini waku. Tondu wagikanio nduraigua na werwo ndurereka. Bwana asifiwe sana. Akirwo ukira uikuruke ukinye mucii kwa mumbi wa nyungu na kuu nikuo ngakuiguitheria uhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Umenye chapter no ikuraihu muno ungitara kuma haria twambiriirie Jeremia 1 na riu haha ri Ngai ni ataukwo ni Jeremia ona emwite. Bwana asifiwe sana. Ngai amwira ukira Jeremia ukinya mucii wa mumbi wa nyungu na kuu nikuo ngukuiguitheria uhoro. Uguo ndare araigua na ndare aranogio ni Jeremia. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Niho ngukuiguithiria uhoro wakwa. Kuu nikuo ngakuiguithiria uhoro wakwa. Ngai ndaranogio niwe na ni ui. Tari iragithe ndurehirie tukiaria ma. Iragithe ndurekire undu tekugocithia Ngai. Ngai ndanairio ngoro niwe na ndananogio niwe. Arairirio ngoro ni waganu ucio. Arairirio ngoro ni mehia macio. Bwana asifiwe sana. Kurio hindi egukinya gukunye akwire ikuruka woni uria ndaninire Sodom na Gomora. Ruthiriria woni uria ndaitiriirie bururi ucio mwaki na ufiriti ni tondu wa waganu wa ihiko cia rume kwa rume. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ kamũraini gakana hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire o ikiumbwo na guoko gwake rĩ agĩgĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu o ta ũrĩa mũmbi ũcio onire yagĩrĩire gũthondekwo. Bwana asifiwe sana. Eta njĩra ya atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũtigaga kũmba mwana na ũnyite wega. Mwana waku na angĩhĩtia ihĩtia rĩrĩkũ rĩ nĩrĩo nogagio niwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũnogagio niwe. Ona warakara ũmũcokagia na njĩra kahora kahora. Ndahũthĩra mũtumia tondu athuri rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twĩtuaga twĩ hinya mũno. Nĩ mũtumia ũrĩkũ mũgĩ wĩtĩkagĩra kuona mwana wake akĩnyarirĩka. Ũthiaga ona wakora nĩ ahĩtĩtie rĩ. Bwana asifiwe sana. Ukamwarĩria ukamũmbũra ũrĩa kũmbĩtwo o rĩũmba rĩu rĩticenjagio tondu no mũmbi wa nyũngũ ndacenjirie rĩũmba. Ukamũmba rĩngĩ ukamwĩra kababa na nĩ ũgũtiga gũcoka kũnyua bangi. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa bangi thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa ũmaraya thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩrĩ rĩa gayism thĩinĩ waku. Nĩ ũikũrũkagio ngurumo ĩrwo nigetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa itariĩ. Nigetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa ihana. Ngai akĩenda ũmbũre mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nigetha ũmbe mwako mwerũ thĩinĩ wa ciana ici. Mũndũ ndatigithĩirie gũthiĩ na mbere na kũmba nyũngũ. Nake Jeremia ndaratiga kwĩrorera akĩona rĩũmba rĩrĩa nĩ rĩharaganire no o rĩũmba rĩu no rĩo rĩombwo nyũngũ ĩngĩ thaka na nyũngũ ĩngĩ njega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene mũno. Ũguo no nginya maitho maku
marutirwo wira nĩ Ngai nigetha marũthĩrĩria mona gũkagĩa na ũrutani wa Ngai. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene tondũ Ngai ndateaga andũ ake. Ona mangĩũmbũrwo ũrĩa mombirwo nĩ ngoma, Saitani amaharũke amombe ũrĩa arenda. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ na gũcaria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ, ariũ na arĩa witũ. Kũruta mũndũ aca nĩ ũgathomithio ũkomborwo rĩngĩ na rĩngĩ, ũgacoka rĩu ũkambĩrĩria gũturwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho makona, matũ makaigua, mwĩrĩ ũgatuĩka hekarũ ya Ngai na ũkagocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Jeremia ndakararirie, kiugo kĩa Ngai kĩroiga agĩikũrũka, na nĩ maitho mathi kũhonokio, nĩ maitho mathi kũrutwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire, ikĩũmbwo na guoko gwake rĩ, agĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu. Bwana asifiwe sana. Turaragia na Reverend Rachel ngĩmwĩra, na tondũ mũndũ nĩ oimagaraga rĩ, ingĩgagũtigĩra kĩgongona gĩkĩ thii ngambĩrĩrie kĩngĩ rĩ, mũndũ ndaingatagwo kanitha. Tũraria ũhoro ũcio mũno, mũndũ ndaingatagwo kanitha, mũndũ ndarũgamagio kanitha. Tigana na ndini iria ihingaga andũ mĩeri 3. Cio nĩ watho wao. Na tũratheka mũno he karĩo kanyamũ korire, kanyamũ ũguo gakĩũra kanitha, kĩhunjio gĩkĩagĩra mũno. Ũrĩa wakwa agĩgacokia, nĩ tũrathekaga nĩrĩrĩa kanjĩraga atĩrĩ, na rĩu tondũ wanjĩrire ndikanaingate rĩ, ũrĩa woete ndona nĩ acokia ndĩmuonaga akinyaga kanitha tene. Ũcio nĩguo wĩra, ũcio nĩguo wĩra, ariũ na arĩa witũ. Nderebu-inĩ ya kũrutwo ũhoro wa maitho kuona atĩ ti itherũ rĩũmba rĩrĩa rĩtiuma na nyũngũ njega, no o rĩũmba rĩu, o moko macio nomo matũma nyũngũ ĩyo yagĩre. Mwene rĩũmba na mwene ngari ĩyo ya gũthondeka rĩũmba kana nyũngũ ndathire gwetha rĩũmba rĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũrĩ handũ ũgeragĩrio gacĩra gaceke, ona nĩ mwana waku akĩroko, na no cio rĩ, arenda kũng'aũrania, arenda kũnina wĩra wa Ngai. Ũgacokio Jeremia 18, rĩũmba rĩrĩ nĩrĩo rĩgũtũma ũkaheo muoyo nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndũrabatara gũikũrũka kwa mũmbi wa nyũngũ, ũrabatara kũrora mwana mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, mbere na thutha, ũkamenya rĩrĩ nĩrĩo rĩũmba rĩombũrwo nĩ ũrĩa mũũru. Arĩũmba arĩkĩra roho wa ũici thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na mũndũ ũcio akaroka tene na akambĩrĩria kũina rwĩmbo, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai. Rũthiaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara gũthi kwa neighbor hau, mũgaragaria wa rĩũmba arĩ hau, ũturagwo piũ nĩ mwana waku, ũkarakara piũ na ũkaigua hihi mwana ũcio nĩ ahĩtĩria, ũgacoka rũciũ ũkahurũka, ona mũkambia gũtheka. Akakwĩra mami, ni shetani alikuwa ameniingilia, sasa utafanya. Bwana asifiwe sana.
wa ũmbi wa nyũngũ tutikae kuo ũrĩa twanamenyera. Tamenya kana wĩ mũmbĩku we thĩinĩ waku, nigetha maitho maku maikũrũkio ngurumo, mahingũrwo mambe mone tĩri ndũnacenjia, rĩũmba rĩtinacenjia, ngari ya kũmba ndĩnacenjia, ona mũmbi ndanacenjia. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Jeremia akĩrwo aikũrũke athiĩ akaiguithĩrie ũhoro kũu kwa mũmbi ũcio wa nyũngũ, arorete ũguo nake agĩathĩka na akĩigua mũgambo wa Ngai. Itanjĩra atĩrĩrĩ, wĩrĩgĩte kuohera mwana waku rĩ? Wĩrĩgĩte kuohera your sister rĩ? Wĩrĩgĩte kuohera your brother rĩ? Wĩrĩgĩte kuohera mũrata guo rĩ? Githĩ ndũtũragwo mũkuĩte? Nĩ ũmbi wa roho mũũru waingĩrire thĩinĩ wake nĩgetha akũhĩtĩrie. Mũmbũre ũmũmbe rĩngĩ, no mwĩre mwarĩ wa ithe witũ rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ rũkuhĩ. Yes, nĩ rũkuhĩ mũno, rũrabatara andũ maiguane. Nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na mũirĩtu ũcio waku, mwanake ũcio waku, twana twaku tũrĩa tũnini. Bwana asifiwe sana. Your sister, ona nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana nĩ tondũ wa your uncle, your aunt. Tiga gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ makuirwo mũtharaba-inĩ. Na rĩrĩa ũrakarĩte ndũkahiũhe kwaria, na rĩrĩa ũkenete ndũkahiũhe kwaria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo, na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ. Kĩũria rĩ, githĩ ti kĩgeranio? Kana kĩũria ti kĩgeranio? Kĩũria nĩ kĩgeranio. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũririkana kwĩ hĩndĩ Musa anogetio nĩ Isiraeli, akĩra Ngai, niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo. Hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Musa. Hĩndĩ ya Ngai ĩgĩkinya, Musa, niĩ no nini andũ aya na thondeke angĩ. Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wamanina rĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ hoti. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩona na nĩguo. Macio nĩ mathaithana magũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndakĩrĩ na hinya wa kũmbũra ũmbi ũrĩa ombĩte thĩinĩ wa Isiraeli? Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ararutwo nyũmba akerwo harũrũka kĩanda kũrĩa ngurumo kwa mũmbi wa nyũngũ. Ngakũiguithĩria ũhoro wakwa kũu, ngakũrutĩria ũhoro wakwa kũu.
atena kuu nikuo gakuiguithiria uhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũũ. Rĩu nĩ kĩũrio atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai no atuĩke ũrĩa wothe ekwenda, tondũ niwe mwene hinya na niwe mwene ũhoti. Ngai ũyũ niwe mwĩhokeku, Ngai ũyũ niwe mũthingu. Ĩnĩ ũĩ, ona we rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Twaragia ũhoro wa rĩũmba rĩrĩ, ũkariganĩrwo nawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Nĩ Ngai warĩũmbire rĩngĩ, warĩcokirie raini. Tatara gacĩra karĩa wagereire. Ũnjĩre rĩu kangĩkumĩrĩirie kũ? Tatara tũmaũndũ tũrĩa wekaga. Ũnjĩre rĩu tũngĩkumĩrĩirie kũ? Tamba ũtige kuorota kĩhuti kĩa ritho rĩa kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa nyũkwa. Torota kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩnĩ ũyũ nawe nĩ kũmbũrwo wombũrirwo. Ũkĩũmbwo rĩngĩ na ũmbi wa Roho Mũtheru, na ũmbi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kaĩ kwĩ mũndũ warĩ mũũru tawe? We akĩrĩ Ngai ũgũkindĩrĩtie, githĩ ndwĩũĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩmenya na wĩtaũkwo na ũmenye atĩrĩrĩ, ona nĩ kũmbwo ndombirwo rĩngĩ. Niĩ atene nĩ itarakaraga, atene niĩ itanyuaga njohi, atene nĩ itekaga maũndũ moru, atene nĩ itarakaraga, nĩ itarumanaga, atene nĩ itacenjanagia arũme na atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmbwo wombirwo rĩngĩ, na we wĩ mũmbe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tamba ũrore ũmbi waku ũrĩa wombĩtwo. Na ũrĩa watariĩ. Nĩkĩ kĩu gĩa kũgiaga? Ũkagonyoka ta nyũngũ ici cia mũmbi wa nyũngũ. Ũkaregenyũka ĩ. We. Rũcinĩ wĩna gĩthuri gĩa kuoha njuĩrĩ, hwainĩ wĩna gĩthuri gĩa kũrĩha nyũmba, rũciũ wĩna gĩthuri gĩa nyama. Nĩ kũmbwo ũmbĩtwo nawe ũkombĩka. Ona niĩ nĩ gũturwo ndurĩtwo na ngaturĩka, nĩ kũmbwo nyũmbĩtwo na ngombĩka. Ariũ na aarĩ Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tutigane na ũcio ĩ, wa kũrĩa ũrĩa maragiana na Jeremia ĩ, wambe wĩcirie ũhoro wa ũtũũro waku. Moko macio rĩ, nĩ maikaraga mataiyĩte. Githĩ tomo mendagia indo cia magendo? Githĩ rĩu ti kũmbũrwo wombũrirwo? Ũrutaga wĩra mwega. Bwana asifiwe sana. Githĩ moko macio tomo mahũraga cũcũ ũcio ũroraga na makamũkunya? Githĩ timo matigire magĩtuĩka ma kũmũhoyagĩra na ma kũmũrathima? Githĩ kanua kau toko karagia ũru? Kanua kau gakĩũmbũrirwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku kombũrirwo gakĩũmbwo rĩngĩ, rĩu gakĩeherio irumi. Karagia cia Mwathani na gakĩgĩa na rwĩmbo atĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ o ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ wewe ũhĩtũkagwo nĩ maũndũ mamwe ũrorete ũguo, ũkoiga na kaĩ ti itherũ Jesũ nĩ angũrire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũmenyaga onawe nĩ kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ. Nĩ ũmenyaga mũmbi wa nyũngũ ndanogetio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai? Kaĩ kwĩ mũndũ warĩ mũceri tawe? Ai, kwanja gũtakĩrĩ mũndũ warĩ mũcori tawe? We wĩ mũcori we.
warĩ mũcori. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Githĩ nawe ti kũmbũrwo ũmbũrĩtwo kombo rĩngĩ. Ingĩra andũ mandĩke tũmawathe twao haha rĩ, tũmaũndũ tũrĩa maneka rĩ, nĩ kũmakonge maka. No nĩ kũrĩ hinya ũmbũraga ũkomba rĩngĩ. No ũcio nĩguo ũhũthĩkĩte igũrũ rĩaku. Ũcio nĩguo ũhũthĩkĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Menya nawe ndwarĩ mwega. Ngai akĩra Jeremia, ikũrũka na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wako. Jeremia nake akĩhingũka maitho akĩũrio kĩũria, githĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ndingĩkĩmwĩka o ta ũguo mũmbi wa nyũngũ arekania rĩũmba rĩu rĩake? Tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndingĩmwĩka o ũguo? Ariũ na ithe witũ, ũkĩroraga nĩ ũrĩ wamenya kwĩ mũndũ ũmbaga, ũkamwĩta, mũgaikara nake, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia material, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia cuma, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia rangi, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia sausage mũkĩrĩaga, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia mĩgate. Bwana asifiwe. Ũkamũmba no koigaga na ng'ania, nĩ ũĩ ndoĩ kwendio nakĩ, nĩ ũĩ ona ndoĩ kwaria na customer. Ũkĩingĩria ũmbi wa biacara thĩinĩ wake, rũciũ akaroka tene agoka kaiga hau next to you. Bwana asifiwe sana. Agĩkũroraga ũguo na arenda gũthiĩ na customer ciaku. Bwana asifiwe sana. No nĩwe mũrutĩire wĩra, ndũkaire ngoro. Gĩtina gĩtifuthaga gĩtabuthĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ndũngĩhuka na ndũngĩthira. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ, rĩonagwo rĩtariĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo twĩ moko-inĩ ma Ngai-rĩ, tũtirĩ tũrombĩka. Haleluya. Twĩ moko-inĩ ma Ngai-rĩ, tũtirĩ tũratuĩka akamirikĩku kũna. Twĩ moko-inĩ ma Ngai-rĩ, tũtirĩ tũrahotanĩrwo. No tondũ twĩ moko-inĩ ma mwene ithuĩ, Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ moko-inĩ ma mwene ũhoti, Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mwene ũhoti arokũiguĩrĩra tha. Ũrokorwo wĩ moko-inĩ ma mwene hinya, wathiĩ kuma njaga kũmba rĩngĩ, wathiĩ gũthũkaga gũthondeka, wathiĩ kũharagana gũcokanĩrĩria, tondũ nĩ Ngai. Rekei twĩtĩkĩre kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Daudi akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ, tondũ ingĩgwa moko-inĩ ma andũ nĩ thĩna, no ingĩgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ marĩ tha. Ona nyũmbũrĩtwo na nyũmbĩtwo ũru, moko maya nĩ mekũnyũmba wega. Bwana asifiwe sana. Tũrerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ũmbi witũ ũgacĩrĩke wega.
ndugakue ngoro nĩ thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo kana ruo rũu ũragerera thĩinĩ waguo. Ngai nĩegũkũmbĩra mũtũrĩre ũngĩ mwerũ wa gũgũkuhĩrĩria na wa gũkũiga moko-inĩ make. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ wĩ Mũisiraeli. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. No taũkwo na ũmenye wathiĩ kũregenyũka Ngai agagũcokia raini. Woima ume wega-inĩ wa Ngai tondũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, Ngai agakwĩra mwana wakwa ũmĩrĩria. Kĩgeranio gĩgoka ta gĩkĩ gĩokire kĩa Jeremia. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũũ, ũrio kĩũria. Kĩũria kĩrĩa worio, Bwana asifiwe sana, nĩ kĩgeranio. Kũrĩ ũingĩragio kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. Menya wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. No kena no canjamũke nĩ gũkorwo wĩ moko-inĩ ma Mũkũmbi. Nĩ kũrĩ wĩ kĩũria-inĩ na wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa maũndũ matiganĩte. Kena no canjamũke nĩ tondũ wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai na wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ rũcinĩ rũrũ, mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ arothamaka igũrũ rĩa thĩna ũrĩa wĩ naguo. No thĩna ũcio ndũgakũmbũre ume wega-inĩ wa Ngai. Reke ũkorwo wĩ wa gũkũmba wega, ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nyũngũ na yathũka, mũmbi wa nyũngũ ndanegenire. Mũmbi wa nyũngũ ndarakarire. Nĩamenyire nĩ nyũngũ yathũka ĩ. Wathani wayo wĩ moko-inĩ makwa. Hinya wa nyũngũ ĩno wĩ moko-inĩ makwa, no ngũmĩũmba rĩngĩ. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na Ngai arokũitũgĩria na gwĩke maũndũ mega. Na Ngai arotwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe tondũ we wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ĩtĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti. Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe gĩkeno. He maũndũ makũrakaragio koima ũmbi-inĩ wa Ngai. He maũndũ makũragaga ngoro, ũkaria ũru ũgakora nĩ umire ũmbi-inĩ wa Ngai. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa marakara. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩcokia, nĩ tondũ wa mĩrimũ na nditi na mathĩna. Ndũkae kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maruo. Bwana asifiwe sana. Na mathĩna marĩa makũrigicĩirie. Menya atĩrĩrĩ nĩ ũnyitĩtwo nĩ Ngai wĩ moko-inĩ make. Tondũ nĩguo erire Musa. Guũrie kĩũria. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio, o ta mũmbi ũcio. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ. Hau nĩho ndĩrenda tũnyite mũno. Atĩ ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩhoko, muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo kwĩ hĩndĩ ona tuonagwo tũhana gĩko, nĩ kwĩhaka gĩko hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Ngai tũkoragwo tũrĩ o moko-inĩ maku, tũgitĩre tũtigakue premature death nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ngai tũrekere. Twĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩkĩo tũthiaga kũrumana. Ũkemenya na ũgetaũkwo ũkaigua na nĩ ndahĩtia. Ndikũbatiĩ kũrumana ũguo. Ndikũbatiĩ kwaria mĩario ya ũrimũ. Tondũ ũrĩ o moko-inĩ ma Ngai agagũcokia raini. Akwĩra we mũndũ ndarakaraga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na by the way,
Ndukanone totigitwo thutha. Ndukanone totigitwo thutha. Tondu ngitengerania na mahinda, ugutengerania na mahinda mene. No gukua mahinda mene. Maku mabaga kuigwo pending. Na nikio igua mugikuhe andu igaga ati na tutikuhuthira thimo cieke. Tungiaga kuhura mbira wi kihiri, ni ukahura wi guka. Ndiye kana wana igwo hu. Tondu ni turathie tukaga ugi wa maundu na umenyo. Tugatengera kuri Ngai. Na twatengera kuri Ngai niho tukafail. No gitwarana na Ngai uthiaga kahora kahora ona ndwigumagira. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ndwigumagira. Menya wi moko-ini ma Ngai. Itikira gutwaranwo nawe ni Ngai. Itikira kumirania ngoro na Ngai. Itikira gukorwo wi Muisiraeli moko-ini ma Ngai. Tondu Ngai no aritigirira na woimira. Ngai no egutigirira ni agutoraniria. Na tondu twi moko-ini maku Ngai, tuhana Isiraeli, tutigithukanie na ikuici, tutigithukanie na ruo ruru, tutigithukanie na mathina maya. Ngai akoretwo agithomithia muno uhoro wa ndigano cia ruo. Ngeciragia ni divorce letter. Ngonio ni wona acio ni matigana. Ni wona acio ni matigana. Ngithaitha Ngai ugekora ni uratigana nginya na ngurubu iria muhoyaga nayo. Ugekora nginya ni harutwo mundu woro-ini agathia gathira. Ngai ni atuthambie na atutherie na atumbe ringi. Ni tui ni tuhiteirie Ngai. Ngai atumbe ringi. Ngiciria ni divorce ngiambiriria kuga ndarugama na ihiko. Mwathani Ngai niwe warĩtie ũhoro wa ihiko, ngĩrwo gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka mũno. Uririkane ona rĩrĩa Ngai aranjarĩria ndĩciragio ta mũndũ. Ndũkariganĩrwo ndĩ mũndũ. Ndũkarigwo niĩ ona ndĩ mawĩhia maingĩ na mawathe maingĩ na gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai to nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Ngai akĩndehera ũhoro wa ndigano. Ngiro ĩno nĩ ndigano irorete kũrekererio thĩ tondu mĩciĩ nĩ yaganĩte. Mũtumia arahũra ũmaraya mũthenya, ũtukũ agacoka kwa mũrũme. Mũrũme arahoya ũmaraya mũthenya, hwaĩ-inĩ akinyaga tene na nyeni na mboga na nyama. Ni kurekereria roho wa ndigano. Ngiambĩrĩria kwĩra Ngai we nĩwe ũthũire ndigano. We kwanja rĩ ndũngĩrehe ndigano tondu nĩ ũthũire ndigano. Kĩnjĩra nĩ ya gĩkuũ. Ti ũguo ũreciria. Anĩrĩra na wĩre andũ aya metĩkĩre kũmbwo rĩngĩ. Metĩkĩre kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩ ũgwati ugitigithukanio na your brother in law wendete, your son in law wendete, ni tondu wa waganu. Aciari ni macaĩte ni ciana ciao gũkua. No tutiramenyete ni ndigano iho irekereirio ni Ngai. Ndigano ya ruo, divorce ya ruo, tiga ĩno tũĩ yarĩtio ũhoro wayo nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ruo Ngai arogũtigithũkania nayo. Ta njĩra ũkĩeherio kana ngĩeherio nĩ tondũ wa marakara mei ma Jehova. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Rekei twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Rekei twĩtĩkĩre kũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiikane twanyitanĩra. Nĩ ũhoro wĩruo na ũhoro mũhithe mũno. Ta
Anjĩra athuri arika rĩaku rĩ, ũiguĩtie igana makuithĩtie aka a ariũ ao, ũiguĩtie igana makuithĩtie ariũ ao. Ndiroĩ nĩ ndigano Ngai arekereirie. Ndireciiragia Ngai aranjarĩria ũhoro wa ndigano ya mũthuri na mũtumia. No Ngai araria ũhoro wa gĩkuũ kĩruo, gĩkuũ gĩthĩna ariũ na ithe witũ. No twathaitha Ngai twĩtĩkĩre kũmbwo rĩngĩ ũmbi wa Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Na twetĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai, Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ airĩtu igana makuithĩtie athuri ao marĩ anyinyi mena kana kamwe kana twĩrĩ? Ũreciria rũu nĩ ruo rũhana atĩa? Mũtumia akĩrĩra nĩ akuithia mũthuri, mũciari ararĩra nĩ akuithia mwana wa mwanake. Kĩrĩro kĩ handũ hothe. Aciari a mũtumia no mararĩra nĩ tondũ mũirĩtu wao nĩ arakuithirie mũthuri, na nĩguo maronete ikarĩte wega. Kĩrĩro gĩkaingĩha. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie roho ũcio wĩkuo na nĩ ũkwarahũka rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa gũthaithana ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩigua na gũthaitha Ngai athaithĩke. Bwana asifiwe sana. Na magongona mothe ma mĩthemba yothe ma thĩnjo cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩgetha ũndũ ũyũ Ngai witũ atũririkane igũrũ rĩaguo. Ngai nĩ aragia na akaguũria maũndũ maingĩ mũno. Mangĩona ndoraga ũguo ngaigua tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnjĩra bishop nĩ ũndathimire na kiugo kĩu kwaragia nĩ gĩakwa. Ndakwĩra kĩ haha ngoro-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩka gĩko, waigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia makinya, waigua mũgambo. Na wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma njigue. No ũmũthĩ kwanja ngugĩte ndikwenda kũmũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ngugĩte ndikwenda kũmũigua, nĩkĩ gĩatũma njigue ũhoro ũyũ. Nĩ tondũ nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩtaũkũ. Nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩikare wĩiguĩte. Na wĩtĩkie wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ aroiga Isiraeli rĩ moko-inĩ make. Githĩ toeke narĩo o ũrĩa ekwenda. Menya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Thaitha Ngai. Rekei tũthaithe Ngai twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai. Githĩ ndwaririkana nginya ona Daudi nĩ athaithire Ngai akĩmwĩra, niĩ nderirĩrio kũgwa moko-inĩ maku, tondũ erĩtwo athure maũndũ matatũ. Tondũ atwarirwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thĩinĩ wa itũra nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte ona nona. Akĩambũrũrũka. Akiuga hihihihihi. Itonga itiagĩthũkire. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akĩhota atĩa mũndũ mũgima gĩtonga na nĩ mũndũ mũgima. Ngai akĩaria akoragwo agĩtwarĩria ithuĩ. Akoragwo agĩkwarĩria we ta ndungata yake. Ngai agĩtũmana akoragwo akĩndũmanĩra niĩ. Na agakorwo agĩgũtũmanĩra we nĩ tondũ wa ũtugi na wega wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Kamũra-inĩ ka mũgwanja eroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia, o hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ ona kana ũkoniĩ kũndũ
o kuri o na tatiga kalahitia o hindiria yothe ingiaria uhoro ukonie rurire ona uriku ona kana ukonie kundu ona kuriku kuria guthamakagwo ni athamaki. Bwana asifiwe sana. Ni kuria guthamakagwo ni athamaki wa kwahura andu akuo na wa kunanga ona wa kunina nari ndikure muthamaki wa kwahura andu. Na haha nitukwenda tuhoe muno muthamaki wa kwahura andu. Ngai ndugatuhe uthamaki wa kwahura andu, ndukanarekererie bururi wa kwahura andu thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ukirai muthaithane muthenya no tukumukiriraga na kigi. Bwana asifiwe sana. Na wakunanga ona wakunina nari ruriri ruu o ruu njaritie uhoro waruo rungikagaruruka rutigane na uru waruo, nie na nie ningericuko ndige gwika uru ucio njiriire gwika. Ngai ni tuheaga ihinda ringi tondu wi Ngai. Urutani uyu ni waku Mwathani na wigocithie naguo. Mutigakene, mutigacanjamuke, mwiriganirwo nigetha tutikanaheo muthamaki, tutikanaheo muthamaki. Maandiko moiga wa gwika atia? Maandiko maroiga atiri Kamari-ini ka mugwanja tareke ngucokerere. O hindi iria yothe ingiaria uhoro ukonie ruriri ona ruriku ona kana ukonie kundu ona kuriku kuria guthamakagwo ni muthamaki wa kwahura andu akuo. Kwahura ni kwamurania rusikafugi. Aya ni athaka, aya ni acongi, aya ni atongu ndikumenda, aya ni athini nio ngwetha nigetha hote kumatha. Bwana asifiwe sana. Na wakunanga ona wakunina nari ruriri ruru rwatengwo na ruriri ruru rwinangwo. Na wandikendetio umuthi hau maandiko-ini maya, ruriri ruru rwinangwo na ruriri ruru rwahurwo. Ruriri ruu o ruu njaritie uhoro waruo rungikagaruruka rutigane na uru waruo, rutigane na uhoi wa mihianano waruo, rutigane na umaraya waruo, rutigane na uhoro waruo wa kwiyenda na kwiyona. Bwana asifiwe sana. Nie na nie ningericuko ndige gwika uru ucio njiriire gwika, tondu Ngai kuherithia andu thiini ona ta wa bururi-ini wa Kenya aheanaga muthamaki muru. Uthamaki ugathuka ukamuhatiriria na andu hindi iyo tondu matindu mangihota gwika makanyiha magathaitha Ngai uru ucio Ngai agoka akaũthengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tutiri andu a gukena muno na tutiri andu a guikara tutuketie ithithi. Bwana asifiwe sana. Tutiri andu a kubururuka muno na kuririmbuka muno, no turi andu a kwenyihiria Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Mundu uri na matu ma kuigua to arakiigua,
no ngagũkĩre na thĩna arĩ na ithe witũ. Ona ũhoro ũcio ngũkĩamba kũũkinyia hau nyambe ndĩũmeditate wega, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ kwĩna nduma na mwene ũtheri ndarĩ haraihu na ithuĩ. Wona twamũkaĩra ũtheri nĩ ũkuoneka. Kwĩna ruo na mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jeremia akĩrwo ikũrũke nĩgetha Ngai areke ahingũke maitho. Ona inyuĩ no mũikũrũkio na njĩra ya ũthamaki nĩgetha mũhingũke maitho. Bwana asifiwe sana. No mũikũrũkie na njĩra ya kwahũrwo, no mũikũrũkio na njĩra ya mũkone ũhoro wa kwamũranio nĩgetha rũrĩrĩ rwarahũke rũtungate Ngai. Amen. Andũ a Ngai, nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na Ngai amũrathime, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi aya maretĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama mahonokie no maririkane, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute, amathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho, na ithuothe tũkiuge amen, amen, amen. Ngai amũhotanĩre, Ngai amũririkane. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũruta sadaka kana sacrifice yothe ihinda-inĩ rĩrĩ, ruta sacrifice, ruta sadaka. Tutiaragia ũhoro wayo hĩndĩ ciothe, no kwĩ hĩndĩ ũiguithĩkaga. Korwo mũndũ ũyũ no emenye, korwo mũndũ ũyũ no etaũkwo, amenye na nĩ hĩndĩ ya kũhanda. Tarĩu tũrorete kũhandĩrwo ofa ũthamaki. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, Ngai nĩ atũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũteithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩamũkĩra ũthamaki ũrĩa tũkwamũkĩra. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai angĩgũteithia, ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ ũruti-inĩ wa magongona, ruta. Ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ sadaka-inĩ, wĩ sacrifice-inĩ, ĩka ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai na ndũkanoge. Hĩndĩ ya kũhanda ĩ thĩna, no hĩndĩ ya kũgetha nĩ ũgũkena. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndigũthiĩ na mbere, nĩ ngũrikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ na mahoya mũno. Ngai ahe ũũgĩ no taũku wa kiugo gĩake, nĩgetha rĩrĩ tũkĩrutana tũkarutana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, no ti ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanone rwĩmbo ta watorio ũikare thĩ. Aca weina rwaku ũrĩkie, ngenagio mũno nĩ andũ arĩa menyeraga. Inyuĩ kwanyu mugaga gũteng'era kana kweng'era kana gũteng'era. Andũ arĩa mateng'eraga, andũ arĩa ũguo mũndũ ona angĩrigia atigagĩrĩra nĩ arĩkia rũgendo rwake. Bwana asifiwe sana. Ndamakagio nĩ ũrĩa wanyita namba ĩmwe, as long as nĩ ndateng'era ndarĩkia laini-inĩ ya mũico, na matikuaga ngoro.
ona endu gakue ngoro. Mwathani arogocwo. Ngai akurathime na gwike wega. Ngumutiga moko-ini ma ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel Wangari kigongona-ini kia uthingu na utheru na uhoro wa ma nigetha tutwarithie na mbere na turute urutani uria Ngai ekirite thiini wake. Ni ndona ni gutengera kwengera ni amuiga kwengera gutengera ni kwengera gutengera kuhanyuka ngana kuo ni kaundu gutengera no nginya wikire ka kiria hare. Ngai witu ni mwihokeku. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na inyuĩ na iroikara na inyuĩ irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, account namba ĩ hau. God bless you. Na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njathaini iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria ni marakunyita ugeni igongona-ini iria monthly prayer service. Yenere mama ya noro mamosia reba sheka makaya ntoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agutigithukanie na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukanie na gothe na aragũri othe ona thingia ithitu. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũyũirwo nĩ tha, we Ngai ũyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ. Tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, turute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩtwakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moigio nao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani.
ndametirio tugi waku wega waku Ngai wi utheremagia theremia andu aku wi uthegeiaga thegeia andu aku wi utugagiria tugiria andu aku wi uririkanaga ririkana andu aku muhumbani wa riri nowe humba andu aku riri ni tondu wa tugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩ
etia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Imũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Mwathani arogocwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.